Charity, good morning. Good to see you. Ndakena gukuona. Ona ni ndakena. Tumithira tundu gitutigo haha warikia. Ungigirira kurigana kire uraigirira ri. Nikuigirira. Yani ndukundigira uguo. Ni nguremu. Aya, hatikirira thina. Kuhana atia? Ndi mwega muno wa geci na ndagoca Ngai ni tondu wa gukorwo ha muthenya wa umuthi. Ona gukorwo atuigite. Nä tåraugire tårenda kå honia ngoro na meciria ndå mä ciä andå nä marä tie å horo wa mä ciä må no no ngwä ciria mä ciä-inä ä yo rä ngoro andå nä arwaru ngoro na meciria rä u nä kä o ndä rakwirire ke twä cirie å horo wa kå honia ngoro na meciria mä ciä nä honetio må no mwä roreri wa Kameme TV ä rä a nä that is number 3 mwä roreri wa Kameme TV nä ndakena nä tondå wa gå ka rä ngä o rå cinä rwa umuthi Otoguo igua ngira wa ngeci ndeci guka nigetha tũke twaranirie na tũteithanie ni tondu andu mangiaraniria ni mateithanagia niguo karibu sana asante Grace Destiny uko sawa kabisa ndakena ni gukua ona ni muno ira he handu ndiraragia uhoro wa Mordekai ndirakiuga ni pastor wakwa Grace Destiny guthomithagia maundu ma Bible ndukimageithie kamera na Uraugire teto ko nirahingicanirie ndeto ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV nä ndakena nä gå korwo ndä hamwe nawe må thenya wa må thä I've missed you na nä ndakena tondå nä njå nä wä roreire na nä tå gå teithania twä na mwarä wa ithe witå å yå ti Charity Smile no ndiumä te hakuhä ndiumä te harata tä ri wakä ona nginya tå smile o tå gå ga ngoro na meciria tå honie na mä tå mä honokie tugacokia ngatho Grace Destiny nä å ndå wa gå ka last time twarä na Charity haha na gä tuhe rå gano rwega niä nä nyendete må ndå å hotaga kå hona nake itå rå ra nake era andå na ndekå maka tondå nä ahonire agä twä ra rå gano athire kå ndå ambä rä irie kå ndå kå raihu må no na agikorwo na kwiyukia kuma ciana ciake riu thaici mwana wake university na ndirathoma university o uguo thutha wa guthinika muno makiria na okite kuhonia andu aria me kihiko-ini kiria kiuru muno makiria na kuri undu ngwendaga gukuria kuri hindi wanjirire atiriri andu aingi muno maikarite kundu no matiendanite maikarite tu ni undu wa situation maigitwo nä indo ingä nä maå mangä tiga wendo he maå mangä mamanyite he thimiti ingä imanyitithanätie gå kä ra kä rä a kä amarehire hamwe tondå magä kamwe ti indo icio ciamarehete no kä rä a kä amarehire nä kä eherire gä tigä ra ithenya maå mangä mathiä na mbere kå manyitithania na maå macio matingä gä atha maå macio matingä tå ma må iguanä re tha matingä tå ma må iguanä re kä eha matingä tå ma må cayanä re maå macio nä kä o kä ratå ma andå magärane ngero na mekane maå matarä mega nä tondå wa gå korwo mekite atä manyitanä tio nä maå marä a matarä ho he maå matabatiä kå nyitithania andå na å ngä tuä ria wega maå macio na mangä ehera rä no å thiä na mbere gå tå ra muoyo no andå nä mamatuire thimiti na nä kä o kä ratå ma matuä ke very heartbroken tondå kä rä a gä kå rehire kä ngä ehera kä u gä kå nyitithanä tie no gä gå tå rithagirie tondå no igua hena tå tuge for example rä wendo nä weherire toguo wauga må gä tigä rwo ciana nä cio imå nyitithanä tie ciana icio ciena inyuä nginya rä ona igä thiä ikieheraga reke ngårie atä Grace Destiny wendo kai wendo å thiraga å thiragio nä kä kå ringana na maå ndå maingä må no niä å ndå wa mbere å rä a njaragia må no kå ringana na Destiny Life Skill Services ithuä thä-inä wa Destiny Life Skills twĩtĩkĩtie thĩ-inĩ wa predestination twĩtĩkĩtie atĩ kũrĩa ũthiaga na kũrĩa athiaga nĩkuo gũbatiĩ gũtũma tũgacamania tondũ o mũndũ nĩ arĩ bara yake ya mũtũrĩre nĩ njugaga ũguo kaingĩ mũno andũ arĩa mokaga mentorship wabici gwakwa nĩ ndĩmeraga atĩ o mũndũ nĩ arĩ bara ĩrĩa ageragĩra ya maica tarĩu we bara yaku ya mũtũrĩre yakwerekeirie kwa media ona wathiĩ kũrĩa guothe twacemanagia tũgĩcina nyoka media nĩyo yagwĩtaga ũguo na nĩkĩo gĩatũmaga ũrege kũiganĩra maũndũ-inĩ mangĩ tondũ media nĩ ĩragwĩta ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũgeraga bara njũru ũgĩthiĩ na kũrĩa ũthiaga na mũndũ ũrĩa mũgacemania nake mũgacemanie mwega angĩkorwo ũthiaga Eldoret na wabatiĩ gũthiĩ Mombatha ũgacemania na mũndũ wa bara ya Eldoret ũguo mũtikaharũkana nä kå rä kä ndå gä tagwo compatibility na maita maingä må gucanagia må kendana na må ndå må kehenia nä å thaka må kehenia na maå ndå mangä very shallow marä a me igå rå må kaharå kana mwageria gå tindä kana må tonyane må karemwo koguo ti wendo haca å thiraga nä kå remwo må remagwo nä kå ingä rana nä bara igä ikaga kå nyitana no he kä ndå kä amå nginya ta kanitha mũgacemania kĩgoco-inĩ keyboard-inĩ sorry niĩ ndiraga gũtema mũndũ kenge thongathonge ũũ ndikegũthĩrwo mũgakorana nĩ keyboard na niĩ ndĩ mũhoi wĩ gatũ ũkariganĩrwo ndũrĩ hũraga keyboard nyũmba na niĩ ndirĩ tindaga ngĩhoya ũguo twaingĩra nyũmba tũgetha kĩrĩa haca gĩatũnyitithania tũgakora hatirĩ
Haya. Charity. Reke njũrie atirĩrĩ tondu kuri andu wendo wathirire uthiragira ha riria ukaigua ni wathira tondu ni ukoraga andu ni marua mutumia turaga ohaga mirigo agicokaga ni ha handu mundu aiguaga atirĩrĩ ndiraturwo ni mundu ucio ona ndaigua kigwetwo ritwa ndiraturwo hau niho kuhona kana mundu ahonaga atia uhoro wa kuhona wa ngeciri ndui mundu akihona no nginya agikorwe murwaru na otoguo Destiny auga hari andu ni mathiaga magakora wauria uhoro wa wendo wendo hari handu ndireciragia uhoro wa wendo kana uria nikigithiaga na mbere ugakora wa ngeci andu ni makinyaga kihiko-ini murendanite muno na no wone na nikio ndakuria hindi wengi ni ukoraga andu marari wendo-ini kana marari relationship-ini ona no ko marari miaka 5 magacoka makahikania mieri 6 igithira ukaigua andu acio ni matigana ukayuria atiri andu niki kiratumite maikaranie miaka 5 ina relationship macoka maingira in marriage ni matigana na niguo ndironaga atiriri wa ngeci ni uthiaga ukona ni murendanite na mundu no andu ni mathiaga kihiko-ini makaganira gitio kingianjia kwehera atiri gitio kikianjagia kwehera kihiko-ini ugacoka ukona andu ni maikaikarania ukona andu tariu ni njugaga atiri ni kuri mundu andu makoragwo me quiet quiet igwiciria ni kuhorera na ni kuri andu makorwo me silent no kore wa ngeci kindu silent ni very dangerous kwi mundu muhoreru na kwi mundu ukiraga ungena mundu akira kihiko-ini iyo ni bomu no igwa bomu no na bomu iria ikoragwo itegetwo iyo ni ta bomu koguo angeciri nigetha mundu oke akinyirire uhoro wa kuhona ri niguo ndakwira otoguo Destiny gwa ni hari maundu makoragwo kihiko-ini ugakora ni murendanite wendo ni wanjia guthira na wendo wanjagia guthira ni gitio wangeci ugacoka ugakora atiri tene ni murathiaga mugakorwo mwe hamwe mukanyua kahua ugakora riu ri ona ni wanjia kuigua mundu uyu ri riria atari hakuhi nawe niguo uraigua gikena riria atari kuo ndio niguo uiguaga ni urakena ogo ni mutumia nyumba muthuri ringi ni anjia kainuka hwaini ringi amuigua akauga riu ucio nikiagira tene yo hau heno atana gwa guikaikara arenda gukorwo atari hakuhi nake irabu ingiro ucio ni ugwati wangeci ugacoka ugakora ningi mwathie andu aya to ni magagikara nyumba imwe na ti brother na sister na brother na sister gukire maundu maria manyitanagira ugakora mundu ucio riu unyitaniri ucio mundu ucio ni araigua asa mundu uyu tiwe ndiraigua ta ndirenda hau heno gwa kuri ndu ungirimira nigetha tukinye haria mundu akinyagirira atiriri riu no uthire kanyanga kubwa ni maundu mariku mau macokagirie kana ungienda gucokia makinya mau thutha no macoke ki undu wa mbere ri mungeria rais tene ati ni murathia kuguranwo muitikire kwaria na kwaria ni kwendo maregire biu andu maregire kwaria to the extent ni njokete gukora muthuri ni anjetha for counseling na mutumia ni anjetha for counseling na matiranite muthuri akahe karugano ngajia process nake ya counseling uri ogwika ta muthuri uri ogwika mutumia agoka akahe karugano kaigua kayo uyu arahe ndeto cio uyu uranjirite kamoya-ine kamuria we muthuri waku ni ngani akanjira no ndamoria rega kora matire mera noguo maranjira koguo tho ya mbere ya kihiko ni kwaga kwaria akona wanjia kuigua ta mutumia waku arahuthia itio ri akona waigua taranjia kuhuthia miario gukira arakwaragiria kairitu ri ndumwire tene ni tene gutire kindu kiuru ta nyoke ngiumburio ni uraga biu kana igacomoka igathie hindi ciothe mundu agikwariria ria mbere uru na nikio njugaga Charity ngauga muthuri wothe ukuhuraga ngundi agakuna magego he hindi aguthukirie kohibi ugitiria baba witu Bishop Wambugu na ndio na ukona ananyona thank you baba witu anjirire atiriri atwirire atitwira my sister mundurume agikageria ruhi ruika atakuguithirie umwire niereke ngwire irio gukurugira biu maundu maria mangi mothe bati kata mutumia ni ngwika no ndukana gerie andurikagia ndukana ni arikiria hau hangi mundurume ucio uma ni ati ndagakuhutia no ungimuonia akugutha riu na wone ati ni wathie ni mwaririria no aga onguo nderia wange ciendengi mundurume angigakugutha ria mbere ona kana mutumia ni kuri atumia marahura thuri mundu angigakugutha ria mbere no agakugutha ringi uhoro ucio mungiaga kwaga kwaririria na waririria no riku tiko hamba atiria iguru andu ingi maundu agura gwacoka gacokio bedroom ndagika ithano makauma magithekaga uria gwikikaga ndiui ni thina wao ucio ni urimu tondu mundurume ucio wa mbere ni ambe agukua wana muno na ni akumenyera to mundurume wika mutumia waku angioka guthinekaniria irio guo rita ria mbere
Umuonie irio icio ndi kuria wa ngeci tondu wacihe na matharau niguo ni ingiriire mukawa uria mwitanaga mwitaneguo wa ngeci ni ingiriire mukawa na ugo wathinikaniria irio icio ndiguciria reke guteithie onake ni ari hakiri ni anyita na gutie mundu tathukagia uria ungi thiini wa kihiko tondu andu othe aria matari na ugi tondu ni kuri andu ngai ateithĩtie makona ugi wa guthondeka ihiko no andu aingi thikũ ici marenda kumenyerana meciragia kumenyerana ni kuo wendo uiguaga mutumia akiuga atiri ni gutie nditangira muthuri wakwa ugecia iyo niyo value irakuhe value ya kuona niramwendanite thiini wa kihiko no iteo toguo charite uga nicio namba imwe kihiko-ini na ingihera hanini ciage kwariririo kiambiriria-ini cithiaga idrift cieherete na riria mukaramia mwatuka ucio mwageria kucokaniria ni ukarema na hau niho andu mena thina murageria gucokereria mwatuka mwaremiro ni gucokereria mweri wa mbere na wa keri miaka 5 yathira riria uhurirwo wau no magego niguo urageria gwiciria uria uguthi na mbere gukiririria nigetha ciana ciaku cionage wina mucii mwega ugukwira kuu tuguthike cionage mami niho haha riu tuguka gwi Charity nigetha tondu rugano rwaku tutiarikiriirie biu ni hari we waiguire ni uguthie riu ndungieterera na ni uguthie wangicikiambiriria hau Destiny arikiriria ri na ni agweta uhoro wa ciana ni hari andu ingi muno meciragia atiriri ni nguikara gihiko-ini giki ni undu wa ciana no mundu ucio ndeciragia atiriri ciana ici ri ni kiirona tondu ciana irwaraga psychologically mwana ucio akarwara wangeci maundu mayo rona cukuru ni ndeciragia ringi ukaigwa cukuru ni gwacinwo kana ukaigwa kiundu ni giekika cukuru ugeciria ni kigithiaga na mbere ciana ici ni tondu wa muthi ungitwiria mwana ucio wa ngeci he handu mwana ucio umire na iwe koragwo muno maundu mau mekikaga kihiko-ini tondu riria mwana ucio ona mukirwa kana mwana ucio ona ukiguthwo ri mwana ucio hari undu ekiraga either agekira thiini wake kuhura mundu ti uru kurwa ti uru tondu baba rake hura mamina niwe head of the house niguo mwana ucio onaga uguo kana mwana ucio kuma hau agathura kiundu gitagwo kihiko kuri and especially twana twatuhi ona tuiretu mwana ucio kuma hau akauga akarigwo kihiko gikoragwo giki mundu ucio kona nginya ni aneneha na relationship ya mwana ucio nginya ringi muiretu kana mwanake with the opposite sex agikoo ni muiretu uria aranyitanira na anake kana mwanake uria aranyitanira na iretu tondu ni onire kiundu gitari kiega kwao koguo mundu ucio thiini wake mwana ucio agakura eciritie atiriri kihiko niki na mwana ucio ringi agathura kihiko koguo nie ni njugaga atiriri andu angi ni maugaga ati ni nguikara guku ni undu wa ciana no ciana icio uria ureka ni gucithukia heria ciana icio kiundu-ini kiu tareke chip in hanini hau coke wendere hindi ria psychology yugaga atiriri tuonaga tukaregister ukira uria tuiguaga mwana ucio ona ukiguthwo ni muthuri waku ri mwana ucio riria ona ri tugeta for example mwana wa kahi ndaiguaga wega to ni akwendete na ndanakena ni uguo waguthwo no ni kwa register violence thiini wake uguo kiria mwana ucio ageka ri ni agekora ni arwaga no ndendaga oh god meciria make matiendete no system yake ni ya register violence uguo ni agatura thuire kuhura mutumia no ni agatura huraga mutumia o atekwenda na akamuhuraga na akarira muno thutha ucio to he wiring yekirwo thiini wake nake mwana wa kairitu ri erorera ithi akihura nyina ri na ona niguo gwikagwo ni akathura muno gukahurwo no system yake ni ya register he thiini wake wiring yekwo na violence yo yaingira he kindu kaingira thiini wake gikagucagiriria mundurume o akumuhura uguo iretu aingira makurete thiini wa violent marriages aria mondete family cio mamu wao akihurwo kana ithe ni macaragia matekumenya unconsciously acaragia muthuri uhana o ithe uria kamuhuraga uria nyina ahuragwo atekumenya ndamenyaga ona thuire muno na ndeciragia na mundurume ucio ndari hindi akaumira wa kurwa kiambiriria tondu kamuhikira no aingira nyumba mwatonya nyumba ni agatuika ota thoguo nigetha gwikage uria wonire gwikagwo niguo kao nikio gucagia haya turathi na mbere na kwarania na ataramu wa maundu ma muci na marathi na mbere na gutwira maundu maria wagirire gukorwo ukinyitanira namo na haria wagirire gukorwo ni wakinya uge muthia ni muthia twina Charity twina Madam Charity na twina Grace Destiny na ni njui kwina ihiko irathie na mbere uru ugagikora kuri athuri aingi muno kwanza aria mamenyaga ni mahuraga atumia o matinda makiuga tana tigai na micii ni kumamora muramomora micii tondu ni uhuranaga nduthi uthondekwo we nawe mutumia ukoragwo tetaga muthuri waku nduthi counseling ukorwo ukimenya atiriri mutumia atreatagwo atia ni wega kwitikira thina waku na ndirenda kumenya andu maragerera maundu mariku andu matanoragana we ni ugukorwo ukihura thimu utwire maundu maria wanagerera na nigetha ukorwo ugicokerio wira atiriri ugwika atia nginyagia hau reke mundu etikire kuhingukaga ngoro yake gutanathuka muno hura thimu na mbeo maguru-ini ma TV yaku na nigetha twaranirie na Madam Charity na Grace Destiny ni ha Grace mundu agirire kuga atiriri sheigana ni sheigana
ciigana ni ciigana riu ni hari hau tondu atumia njuga gutiri mutumia nama uhikaga akauma na nikio nguga atiri wangeci uhoro wa ciana ta riu nie ni ndaugire atiriri kana ciana ciakwa ndicieherie kiundu-ini giki kiro irona tondu ciana ciakwa ni ndonaga riu ni iratuika disturbed psychologically koguo ciana ici ni kurwara irarwara ona ningi rwaraga ciana ni irarwara koguo hau ni ndakinyire ngiuga riu he gukinya haha haria riu ti uhoro tu wakwa nginya ciana ciakwa tondu ni nyinyi koguo ni ngumeheria na andu aingi niguo ndakwira Wangeci atumia na athuri mutumia na ikaraga hau na angi maugaga ni shame kuri metigagira guconoka kuri makoragwo na fear kuri metigagira kanitha kuri metigagira andu ona kuri metigagira insecurity uria ndaugire mutumia ugaga atiri riu ndauma haha na ndine na wira na ndine na mbeca ri gwika atia Wangeci uguthuka ukue hau ciana icio ciaku urauga ati nguikara marriage-ini no ni undu wa ciana ciakwa ciana icio ni gucithukia uracithukia na uracithukia tene na tene koguo ni ndacokia kiugo giakuga ni ndakinyira handu ngiona it is not even about me riu ni nginya ciana ici ciakwa koguo haha ni njehereire kiambiriria ngwaci nyingi ri niguo mutumia twambe twari horo wa mutumia tondu thiku icio nio marakiuragwo muno turaikaranga tukaigua ni arathecirwo na kahiu ni arahurio ni arekirwo atia nyambe njari horo wa mutumia tutanaingira he muthuri mutumia rita ria mbere muingirire waku wa kihiko ni guramata muno waingirire na njira iriku waingirire ari wira wathie occupation profession nikuo irio ciaku ciriumaga na maundu mothe kana ni hari handu ukorwo witigiirie haku tondu atumia ingi maharukaga thiini wa mucii ukaingira thiini wa muthuri ugathirira we ugakorwo ni weka atia ni watiga gutuika koguo mucii ucio urionekaga ni muthuri wika ukoragwo we nduri handu ri koguo gwikaumira kandu ga gutuma umagare hari ogecokera ni haraihu haria wetigire thina ucio niguo munete na reke twendi muna nigetha tucokerie andu aria mena mathina hello hello Mary Wangeci ni kwega kwana atia Naivasha ni kwega muno ngeithirie Grace Destiny kwega muno Mary no cionge etagwo Charity ya wada kuria tiriri kiko kia my friend here nekoretwo na yani muthuri wake akorwo akinyua muno no ndawamateithia niguo riu kwenda uria mukumuteithia riu agoka rucini thaa 10 anyuite no gutire teithia araheana nyumba na mwana high school na angine primary school ena 4 children no ni akoretwo agitesa mutumia for long no mutumia ucio riu akinyite handu ndawamenya keherere kana athina mbere muthuri ucio ari o wira wira no riu ciake arihwo ni cia kunyua akimwira ni akumutiga kahamia indo agacokia mutumia akahamia indo agicokagia muthuri akahamia indo agicokagia ucio ndire ndaigua reke ni tukwirwo sawa Mary ikara hau na thengio ni guteithia murata waku haya tuwe thimu iki hello haya ni ndiwe kuri athuri mahamaga ni mathiaga ala na kwanza thikũ ici nĩo marathiĩ mũno magacoka ni nĩ kũrĩra responsibility ĩyo nĩyo moragĩra na nĩ wonaga athuri aingĩ na niĩ ũguo ngugĩte nĩ njugaga harĩ ũrimũ atumia marutaga itangĩruta ũgatigĩrwo ciana ũkang'ang'ana na ciana mũthee akaumagara agathiĩ akarĩara atĩ mũthenya ũmwe agecokithia ari muthuri wakwa njitirĩrwo hau nĩgetha tuwe thimũ ĩngĩ nĩgetha tucokanĩrie ciothe hello Wangeci yoyo how are you? I'm fine. How are you? My name is Grace. Yes, Grace. And say hi to Grace also. I love that lady. We ndukiarie gikuyu riu magithungu giki ti gutuguithia. Okay, yeah, Grace no mwenda ni ndimwendete muno. Thank you, Grace. Ni undu wa counseling yake. Yes. Alafu they married. And we have been having issues with my baby. We fight. Your baby is your husband? Your babe. For correction. Yes, fight na tunasikizana what Grace is saying, amenisumbua sana for a very long time. Agakuhura? Yes. In front of our baby. Kana kaigana atia? Kena miaka 7. And now I have a girl 11 months. Riu kiuria giaku ni kiriku? Kiuria giakwa ni atiriri. And he has cheated on me severally. And I've always been here. What can I do to get out of this relationship because he pretends to love me so much? All right. Ikara hau ni tugucokerio. Okay. Thank you. It's a very sad story. Hello?
We Ani Halo. kuhana atia Ukire na uruwe. kwanyu ni wokira wega Githurai? Twokira wega. Ndio hawa madamu ongea na wao. Okay. Yes. Kiuria giaku ni kiriku? Ni marakuigua? Nire. Wadakuria tiriri. Ni taru de ndahikite. Na ndani nire ndakake. Yani ndagurwo ni muthuri ndina mieri. Aha. Ndina nda ya mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ kĩhiko rĩ. Nĩ nyonaga gĩ kĩritũ mũno. Ndĩrenda kũnjĩra madam ũcio wĩ gatagatĩ ndinanyita rĩtwa rĩake. Etagwo Charity. Ona Charity. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩndonire atĩ niĩ ona ndakirĩrĩria atĩ thondeke mũtĩ cia ndĩgakorwo na baba wao rĩ. Nĩguo. Nĩguo. Koguo niĩ mũndũ nĩngwĩra nĩ akawega nĩ kwarigwo tondũ nĩtũmangĩ na friends. Nĩguo. Ndũngĩenda kũhika rĩngĩ? Ona ndingĩenda tondũ njethaga mũthuri ũcio mwega ngona hatirĩ na nĩguo ngona experience ya gũikara na mũthuri akwa ngĩmenya. We kaba kũhika we. Acama we. Ngũgwethera mũndũ o rĩu. Acama. Nĩ mathĩna marĩa ngereire marĩ. That is a long story. Haya, thank you muno Ani. Thank you muno Ani. Ani ngwĩciria nĩarenda counseling. Ani ũrĩa atekĩte rĩ nĩ kũhona atarĩ ahona. Tondũ ũngĩhona na ũrĩa ndaugire ũhone no let go. Rĩu Ani onaga athuri othe tarĩ mũthuri ũcio. Koguo ndarĩ ahona na nĩ tĩkaga time ngwĩciria dependaga na individuals. Kwĩ mũndũ ũngĩhona na ihenya mũno na kwĩ mũndũ wikaraga mũno no ta morning. Morning kwĩ mũndũ ũhonaga na ihenya no nginya ikaraga. Koguo Ani ũrĩa atarĩ eka rĩ nĩ kũhona atarĩ ahona. Koguo ndarĩ let go. No the moment akareti go yothe na hone nĩguo akanjia kuona yes areti go nĩ akona atĩrĩrĩ no gũkorwo kwĩna andũ ega. Koguo nĩ kũhona atarĩ ahona. Na nĩuga no igwa nĩuga atĩ ahũriwe erĩ auga ahũriwe na mweri na mĩeri ĩrĩ. No nona nĩ ikarire mĩaka igana o ũrĩa tũkugĩte ũngĩkagũthwo rĩmwe no ũkagũthwo rĩngĩ. Rĩu process ya kũhona nĩkĩ? Wega nĩ kwaria andũ nĩ mendaga no ndũngĩkĩaria na andũ othe. Nĩguo. No nĩ wambaga ũgaikara nĩ njugaga mũndũ nĩ endaga we mwene ũkamba ũkeita kamũcamanio. Nĩguo. Ũguo Destiny uga atĩrĩ ũkeĩra we wĩ ũ. Nĩguo. Ũkamba ũkemenya. No getua support system yaku. Mbere ya andũ arĩa angĩ moke rĩ. Nĩguo. Wambe we ũkeya ũkemenya. Ũgacoka ngoro nĩ ũgũkĩarĩria mũtarani ũgathiĩ kwĩ mũtarani. Nĩguo. Kiugo kĩa mbere gĩa kũhona rĩ nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ati we tiwe wina thina uria riwe wina thina tondu most of them gwithikire kaitwo Grace Karauria ri karauga atiriri anyonagia ni anyendete muno uguo we ebe uguo we acokaga ni wendo uria onagio no ti uria iguaga we no igua we mwende githimi giaku ki uria wendetwo ni uri to maita maingi atumia tutikoragwo na standard itu no mundurume ni akona standard yake ya wendo igua mundurume akiuga aikondo gwikona no andu nyendete atumia matioi uguo mundurume akwira ni akwendete na cieko ciothe iria aronania ni cia kwaga gukwenda witikagie uguo ugire alafu mũirĩtu ũcio wa Ngeci ni arasaudi mũirĩtu mũnini mũno ni atikiritie muthuri wake kumuoya uguo amuoyete nona ni aramuhura no ni arabondi kumwita mbi na kumwita my babe riu no karigwo mwana ni uri kuna mũndũ kiri andu athuri mahuraga mundu makiriki uguo magakutwara agathie fridge na agakurehera ice cream andu a Ngeci ni magiriirwo ni muikare thi umuonie atiriri ha hena thi ni hojugire atiriri ni kirage tuma hena thina na no twarĩrĩrie thina ũyũ ona ũkĩnjĩtaga mbĩ icio no ũkĩnjĩra nĩ ũnyendete nĩ kĩrĩa thina ũkoragwo rĩ na nĩ ho njugire atumia matirĩ themselves makomeheanĩte kuica hatirĩ handũ makometigĩirie hao harĩa wĩiguaga atĩrĩ ĩno nĩ territory ndũngĩkinyanga ona tũkĩendanaga ona to kũgũtha gwika ona gĩko kĩngĩ o gĩothe kĩa matharau nĩ ũbatiĩ gũkinya handũ igue nĩ wa violate ũrĩa niĩ njiguaga tarĩ guo nyendaga kwendwo reke twarĩrĩrie na ũndũ ũcio ũbatiĩ kwambia kumia courtship na thĩna ũcio wambagia kĩambĩrĩria kĩothe kĩambagĩrĩria tũkĩendana airĩtu nĩ merirwo gũtirĩ athuri koguo mũndũ wothe wakuha na akũnina wa kũhikie ũteaga standard ciaku ciothe ũkaiga thĩ ũkaingĩra thĩinĩ wake to nĩ we Ngai ũrĩa ũrathana thutha ũcio ũkaga maũndũ maku marĩa ugaga atĩrĩrĩ haha ũngĩkinyaga no tũhĩtanie harĩa ũngĩkinyaga airĩtu aingĩ moragio what would you want ũngĩenda gwĩke atĩa nĩgetha igue nĩgenete o ũrĩa wothe ũngĩenda o ũrĩa ũngĩenda nĩ nginya makobi agatiga mũtũrĩre wake akanjia gũikara na nĩguo ndakwĩra wa Ngeci ndaugire andũ mangĩanjia gũticanĩra maica
ndari kari kairitu kanini muno kari ngwicia kari 20 years gakoretwo kahikio na mamu wao koguo ni urana no mundu wa kiri very young kairitu kau ri ne kanjirie kuhurwo na gagioka kwi mamu wao ni keraga mamu wao ni karahurwo no gakera mamu wao atiriri na ni aranjirie muthuri ucio ni aranjirie ni akanjuraga mamu wao to ni anjui akinjira toka warie na kairitu gakwa ngithie ni kairitu riu ka age ya ciana ciakwa koguo ngiaria nako ngikwa ati arakwirire atia ati na mchezo tu ananiambia naweza niua ngimwira mchezo hau hatire mchezo riu ngikageria gukera no riu mamu wao niwe ndakirire tu apaso no ngimwira please warie na mwana uyu tondu ngikaigwa mundu akwira ni ngukuraga ria mbere na akwire ria keri haha hatire na itheru ona reciria ria kuraga I am so sad gukwira atiriri kairitu kau the next day gwire kwi mamu wao akihurira ri ahuragena na maithori akinjira Charity guess what mwana wakwa ni oragwo ni oragirwo Agesi. Oh my God. Yes. Haya. It is so sad. Koguo kairitu kau ni kararia wega muno na ni njui ndi arathikiriria hau hena thina na muthuri ucio waku ni umwendete muno na ni turauga ihiko cirugame no hena thina. Haya, turathie na mbere na kwaraniria na Madam Charity na Grace Destiny ni maundu megie kihiko kiria tungigiriria ciana nyingi ikorwo kaba muikare mwe muoyo muonage ciana cianyu mutari hamwe ukira muragane mwana waku ciana cianyu ciagage muciari umwe na ni undu wa uguo ni tugucokereria na thimu no reke ngoro ngigutwara ni ngugutwarite mwena wa kiharo kia ndege gia JKIA Jomo Kenyatta Airport na ngakwira kwina thina kwina delay ya ndege tondu gukirikana kwa ya gukorwo kwina go slow kana mugomo tondu andu aria maguthiaga thabari ciao cia kiroko cia guthie kundu kungi gutiganite tondu mundu akoragwo ebangite mario kuu mari stranded kana matekumenya uria kurathii na mbere na ku mwena wa undu ucio ugagitherema no gatamba nginya kuria mwena wa Githumo na niguo gukiri gutiri undu kurathii na mbere na mbica yo urakiona ni mwe kwa imwe kuma kuria kiharo kia ndege kia JKIA na ni urakiona andu marathio uguo regerege matiramenya uria kurathii na tugukorwo kunengera ndeto icio makiria na nigetha tukwire atire niki kirire kingi kuria mwena uria wa Jomo Kenyatta International Airport ginya kuria mwena wa Githumo koguo kwina go slow kana kwina mugomo utaramenyeka kuria umanite no ni tugukorwo tukimenya atiriri niki kirathii na mbere na o imwe kwa imwe tukoragwo tugikurehera maundu uria kurathii na mbere kundu ngurani kuma guku gwa Kameme TV ugithuthuririo ni njamba citu cia mohoro koguo ni gukorwo ngikucokia kuo na ni tugukorwo ngikwira niki kiragithii na mbere no aria gutengeraga nayo kana kuri andu mejamu-ini maratengena kuri mundu bangite thabari yake uguo niguo kuhana kuria thiini wa kiharo kia Jomo Kenyatta International Airport na niguo gukihana agikorwo we uma na thabari ni tugukorwo tugikumenyithia uria kurathie na mbere na ni njui ndumiriri ni gukorwo igitumwo kuma kuri arugamiriri anene aria megugikorwo magitwira niki kurathie na mbere thiini wa studio tucokererie guku mwena wa DSM guku mucii munene wa Nairobi Kameme TV muthigi wa ruriri twina Grace Destiny na Madam Charity ati ni wa makia kairitu kau wa Geshikari na miaka 20 na ona mamu wao ni acokire akihuruka thutha-ini. Oh my God. Tondu ari na twana twiri kiundu kiu ni kia muninire na nikio raigua ndakwira ati kaugaga atia ati nakuja ngimwira atiriri ngiuria kairitu kau ngigeta ritwa riake ngikuria atiri uguo rauga ri urauga ni ithe raugaga naryo ni mchezo tu etu tiri tutu ni rauga anakujaga tu ananiambia na mchezo ngimuria akakwira ati tondu to me kiki kiari kiundu very deep uguo ni ndendaga kumenya thiini wake augaga na toniere ku atia ati anakujaga tu tunakuwa na shida tukakona tuthina akanjira ati na wewe siku moja nitakuja kukuua. Haya nitugukorwo tugicokerera kwiru handu twahutiriirie kuri mundu umaga na kuguru kumwe ni aracoka o uguo na ringi ni athirete netwo ni ariuragwo ukaona mundu mutumia ni athie no ni arenda gucoka ndarenda kuona mutumia muthuri wake na mutumia ungi nake muthuri wake uria waumire ri ndarenda kuona mutumia wake na mundu ungi. Good morning, muthenya mwega Ngai atuhete muoyo tugacokeria Ngai ngatho tondu niwe muthamaki witu atwendete muno makiria ni ndadi na indo ciothe ni ciake na no tucigwatira in Jesus name. Tucokereria tugiruga mucie twina Grace Destiny na Madam Charity na ningetha tumenye atiriri utarukia wapi hakuna haja ya kukufa shuari unakufa kwa nini ona ukorwo uga kihiko tucokererie na wangeci ari ndu ndeciria nduga ati tuge atiriri andu ingi meciragia no andu aya ringi akirathi ndirenda kuga no kone andu matakiritoga muno reke huthire kiugo kiu no thiko ici ni turona nginya ona aria me hare iguru muno ukaigua andu ni mahitania aya ni aria mundu acomokaga na ngari yake uyu agacomoka na Mercedes uyu agacomoka na Prado matire thina wa mbeca
no ndwe abuse ikoragwo cia mithemba mingi muno uria ngugite ni gukoragwo physical ni gukoragwo psychological ni gukoragwo emotional andu ugakora emotional ni mara abuse na muno no tondu me hari iguru muno ri na mena mawira manene na career nene na professionals ri matiraria na andu acio angeci ni wacokaga ukaigua acio na ringi ni magaga gukorwo ringi ni mararwa o ene no ni mabanganagira ukaigua mutumia ni arabangire ni aroragire muthuri ni ona tigo kumuraga akoga kamuragithia no na andu acio ni maturite mathumburanite na nikio njugire to physical ona emotional mutiranyitana wa ngeci no ni murehinyaniria na mugatinda hau ukaigua na muthuri akiuga no ringi ni arauma no ni arenda gucoka uguo kugaga ni arenda gucoka riu mutumia uguo nguga amuiguaga akarigwo uyu no feelings cianyu nginya ni ciagire kunyitana koguo nginya mwe nyumba imwe nyumba yo no iripuke tondu wa kiungo kiria gikuriu riera riu ni rioru muno no riu andu aya to makiri na mbeca ri na mari na uwezo ri akamenya uyu ni ngumubangira hau ni horona andu anene muno makibanganira na makarutana muoyo ukaigua mutumia ni arabangire muthuri ni aroragirwo kana muthuri ni arabangire mutumia akoragwo maundu mau ni marekika ati ni marekena ku riu tuke haha kuga tukuga uhoro waki wa mundu kuigua ni urauma kuguru nuthu no ndararega ndarauma fiu na hau niho tugire hindi wengi riu ukaigua ati Grace ringi mutumia muthuri ni athire muthuri ona ringi niwe wathire kana mutumia ni eruta no mutumia ucio aikara nginya miaka iyo ani atigire muthuri aracoka akaigua atiriri ni muthuri ni taraigua hena mundu maronwo nake akanjia riu kumwetha riu akanjia gwetha mutumia uyu ati ni aroya muthuri wakwa Grace ucio ni muthuri wake hau hena thina tondu ri no nginya giko waumire na mwiri no ngoro gitiga kundu kuriku ndugicoke mugikare na muthuri ucio tondu kibako kuri andu mauga atumia ingi kwanja ni moraga makinyirwo magirwo kuri moraga makinyirwo na aikara o etereire muthenya umwe ni akagirwo na muthuri akoo ni mwega muno na ciana ciake ni ahuraga thimu kwariria ciana guciuria ciatinda atia kuria ciana irabatara ki mutumia ageciragia muci uri o handu hariku andu ni mahone hakiri na maikare mamenyete atiriri murango thini wa building yothe nene ni murango itagwo exit wa emergency na murango ucio ndubati gukorwo wi physical ubati gukorwo wi emotional utanauma muci ucio uguo wa decide kuma amba wohorie ngoro yaku hau hanyitithanitie na nyumba iyo tondu guti urimu muru ta gutindaga ukiuma ugicokaga auma na hau wathie mutinaria ni wecokia na mirigo na mutinaria ucio ni ndumwe wa maria mathukitie micii muno atiri ndoni ni akira muno ndiona ni turathinika na ciana ciakwa ndireciria njoke angikorwo Ngai ni akuheire moko meri tiga guthinika na ciana ciaku cihangire o uria ngihanga korwo ni gukua muthuri ucio haya turathie na mbere na kwarania na Grace Destiny na Madam Charity na ndirenda gukorwo ngikuhe kanya gakuhonie tondu ni twaragia muno haha na kuri mundu utanahona ndirenda hure thimu na muno no tukorwo tukiaria nginya na athuri tafadhali pigeni simu na nigetha tukorwo tukihona ithuothe athuri matiaragia mahinyagiririo makirite kuri andu nginya mataheagwo irio haya reke twambe tue ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tumenye watu andu marauga atia na tugucokia kiuria kiriku mundu gwitwo Jane agakiuga atiriri kuhutia mutumia hanini ti uru nderirwo ni guka mutumia ahana mwana ungiega kumurunga na giboko Ngai ndangeikara uria urenda ni mundu gwitwo Jose acio nio mauga ni turoraga micii mundu gwe nyita kiuria kiu ni turacokereria mucoki tiguo Abraham King'ang'i mucoki ni ndanekora hatikaini teyo mutumia wakwa oyaga mbeca agitumaga kwao angiarire kiama akauga ni arenda guthie gicagi ni mutumia kweli haya Abraham King'ang'i mundu anyitio kiuria giake mundu gwitwo Wangari Maria gakiuga nauliza my hubby kuna dem nauliza my hubby kuna dem alikuwa urafiki 12 years ago saa juzi huyo dem alipata namba ya my hubby sasa wao huchat WhatsApp juzi nikauliza my hubby akanishow hata hajawahi muona then akaniuliza nini nimekosa na kama Aisha ilala nje but hakuna madharau ananionyesha shida nina feel jealousy. Sasa swali Mary ilikuwa gani? Wasiongea ama waongee? Haya. Mwiroreri akauga atiriri njikarite kihiko-ini miaka 20 no muthuri wakwa ndari anjihoka oigaga nie ni nyumaga nja ya kihiko na ndire ndageria ingithie handu njoke njereirwo ni thina na hindi iyo nioi wega kuria nyuma uyu nake gwikwa atia ni ciuria iria tokorwo tukiamukira na ngakioka ni mwanyita ciuria icio ciothe. He kiambere kiuma kia Jesu ndauma na kiuria ni kwaria kwaragia ndero tuoe thimu sawa tafadhali tucokie ciothe. Hello Angezi Kariuki ndio
Kaireria tara dia coba jetaga ya ngoma de abuchibura na ngoma noi. Niguo. Taka dia jori tena bata mutu ya aturakwirorera twina yo nekerete muno Ehe. Wira wayo kuria ikite yari ndithindaga kweri itahuritwo. Ngai. Atwikire ndarama. Na tibara tedo atebara hapo. Kira. Ehe. Tiko rogo digira dio. Leu hau. Rĩu ngeretie kũmwĩra ũrĩa akuuma handũ hau agerie kũgoka thina maita make niĩ ndanjiguaga. Ndendaga gũkũ nĩake naga nĩ kũrumio. Teratarania njũma mũtare ndũĩ wendo naguo ĩragwo nĩ ũngĩ. Hau ndũngĩmũne thimũ. Ti wendo nĩ ũrimũ. Kareka gakiura ngabu gakĩigua ũragĩreka ũkĩũraga nĩkĩ. Na mũtare wega. Rĩu nĩahonetie ngundi nĩkĩo aratheka. Aheagwo yathi ahũragwo tarĩ mũcara wa mũico wa mweri. Okay. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ. Ici ndarĩ na ngundi. Hello. Ai, Ani. Kũhana atĩa Kĩrũgũya? Aca gũtirĩ na ũru na nĩndakena mũno nĩ kũmũnyita ũmũthĩ. Thank you. Rĩu niĩ ũrie kĩũrio nawe gĩaku. Ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ nyendaga kwaria no rĩu ngakorwo ndirakĩnyita thimũ. Nĩ twanyita ũmũthĩ mauge irete shida yako. Rĩu niĩ kĩhiko gĩakwa kĩrarĩ kĩa mĩaka 14. No nĩ ngoretwo nyumĩte. Nĩguo. Na kĩrarĩ kĩa haro mũno. Ikinya handũ ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria. Nĩguo. Rĩu na bando no njiguaga ndĩna thĩna tondũ ndikenaga nĩ gũkorwo itarĩ na mũciĩ. Nĩguo. Na nĩ nemagwo nĩ kuma nja ya kĩhiko. Rĩu ũiguaga gũcoka wendaga gũcoka? Nĩ nemagwo nĩ gũcoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manako haro kila mweri kila bila sababu rĩu ũgakĩrigwo wega nĩ atĩa ũgakirĩrĩria kuma mĩaka ĩyo 14. Mũrĩ mwageria gũikara thĩ na aciari kana na athuri? Andũ othe nginya atungatĩri twanĩikara thĩ nake na nĩ kwaremire gũcenjekia. Kĩũra rũga. Nginya handũ hagĩkinya nginya mũtungatĩri akĩnjĩra rĩu hau hakinya ndekũnjĩra thiĩ na ndekũnjĩra njikare. Nĩguo. Nĩ tondũ ndagĩka ya mũico rĩu nderagwo gũticĩrwo maica nĩ ngagwĩka ngero. Nĩguo God. Rĩu nĩwona maũndũ ta macio rĩu hagĩkinya handũ rĩu haro ya mũico yarĩ rĩu okire akĩhũra na nyororo ndamenyita yarema rĩ. Akĩoya cuma ici ciakaga nyũmba. Agĩthiĩ kũninga na cuma ĩyo rĩu ngĩmenyitĩre igũrũ. Rĩu nĩwona rĩu tũkĩhana rĩu tũkĩng'ang'ana ũguo my brother wake agĩũka agĩtũtigithũra rĩu niĩ ngĩũra. Rĩu hau nĩho twaikarire thĩ rĩu tũgĩcira norio gĩtũmi we ndarauga gĩtũmi tondũ nĩ thimũ yake ndaregete kuoya kwarĩ ũtukũ ahũragĩra o ũtukũ athi kũnyua rĩu akahũra thaa thita cia ũtukũ atĩ ndĩmũgĩre. Rĩu wona rĩu mũthenya ũcio ngiuga ndikuoya thimũ. Rĩu nĩwona rĩu okire na machungu akĩũria nũ ũcio tuma nake nĩkĩo nditaramuoera thimũ rĩu machungu macio rĩu nĩrĩahũrire ũguo. Rĩu rĩrĩa twacirire na andũ ao na mũtungatĩri nĩrĩo mũtungatĩri akĩnjĩrire ũguo. No niĩ ndĩathire ndaikarire o kũu. No nĩ ndakĩgeririe kũmũhe onyo ngĩmwĩra rĩu ũgĩkorwo ndegũkĩgarũra rĩngĩ rĩu mũciĩ nĩ njikarĩte mũno ndĩna bata na mũciĩ no rĩu ũgĩkorwo we ndarĩ na bata na mũciĩ nĩ ngũmũtiga. Ani wamũgĩra kĩrabu nĩ akũhũraga? Ndamũgĩrĩte o rĩmwe na thutha wa kũmũgĩra na twamũgĩrire na mamu wao. Rĩu niĩ rĩrĩa twakinyire mũciĩ rĩrĩa arĩire akĩigua rĩu akĩgĩa na hinya tondũ nĩ mandarĩ na hinya nginya wa gũthiĩ tũtiakomire nyũmba ĩyo no haro. Na twaria na mũtungatĩri ũcio atwaragĩria akĩũria ũgĩkorwo nĩ arakũgĩrire ũruga ndagũtĩĩte ũrendage agwĩke atĩa. Ũcio nĩ arema reke ũcokerio. Nĩ sawa. Atĩ nĩ aremirwo nĩ kuma nĩaremetwo nĩ kuma nja ya kĩhiko hau nĩho ngwamire nĩ kĩrĩkũ? Nĩaremetwo nĩ kuma nja ya kĩhiko no nĩ matiganire kũringana aroria atĩrĩrĩ koguo ndarĩ ahona aroria atĩrĩrĩ nĩaremetwo gũthiĩ nja wa kĩhiko nĩaumire gũthiĩ nja wa kĩhiko nĩ harĩ handũ hangĩuga atĩrĩrĩ harĩ handũ na ndanyita handũ uga atĩrĩrĩ nĩendete mũciĩ mũno mũciĩ nĩkĩ wa ngeci exactly na Grace mũciĩ nĩ inyuĩ
Wona inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga mũkahikania mũgathondeka mũciĩ. Rĩu angĩkorwo mũciĩ ũyũ wĩna haro rĩ, hatirĩ mũciĩ haha. Atarakĩhota kwenda mũndũ ũngĩ. That is the problem. Na no igua harĩa tugire ũhoro wa kũ let go. Rĩu ũyũ nĩ atumia, I'm sorry to say, atumia arĩa metĩkĩtie atĩrĩrĩ, no nginya njikare. Rĩu no igua thĩna wake nĩ nginya shame andũ marona nĩ aumire kĩhiko-inĩ, na nĩwona mathĩna marĩa araika. Mũndũ ũgũkũhũra na cuma rĩ, mũndũ ũgũkũhũra na nyama, wamũgĩra kĩrabu agakũhũra warĩa mũndũ ũcio angĩ nĩ ũiguaga atĩrĩ, aya ũiguaga rĩu hau ũiguaga andũ a mariboti mathiĩ, ũkaiguaga makiuga andũ morio nĩ ibasi, ũiguaga makiuga atĩrĩ na andũ aya kaĩ nĩ maratũraga marũa. Nĩ twamenyerire. Na ndĩraugire atĩrĩ, no nĩkĩ marekaga? Waigũrũ ndarahikire nake njĩtĩkĩrie kũmũgweta haha, ndarahikire na ciana nene. Ĩni. Nĩkĩ kĩramũgiririe? Nĩ hatirĩ. Nĩ wona kĩu kĩhiko rĩu gatirĩ nĩ kuma nja yakĩo gũtikĩrĩ. Nĩ mũiguana. Ndũkĩmũcokerie kĩũria. Ani wakĩrũgũya. Kĩhiko kĩu rauga ndũrenda kuma nja waumire tene. Hatirĩ gĩtitũraga. Hatirĩ kĩhiko ta kĩu waumire tene ũkorwo wĩ single. Na mũndũ wothe single ena rũtha rwa kũhika rĩngĩ. Sawa. Koguo anjĩrĩria kũhingũra ngoro, akorwo nĩ wendete mũciĩ, Ngai akũhe mũciĩ ũngĩ ũhike. Ta atumia arĩa single mahikaga. Tondũ mũciĩ nĩ gĩkeno. Na mũciĩ wake arenda kuga ndangĩcenjia. Ucio arakũgũra na cuma na nyororo na kuma wathiĩ ndara aroka gũgwetha rĩngĩ. Mũthuri ũcio ũrĩa ekĩte na gũcenjia gũticenjagia tondũ waku. Nĩ mũndũ mwenyewe ũtuaga itua rĩa gũcenjia, akeyendera gũcenjia we mwenyewe. Andacenjagia nĩgetha mũgacokanwo, acenjagia tondũ na nĩ mĩtugo mĩũru areka, kana nĩ ũgũcoka kana ndũgũcoka agacenjia we mwenyewe. Na change ndĩngĩũka nĩ tondũ waku. Mũndũ wothe ũkaga kuoya ĩtĩkĩra gũcoka nĩ ngũcenjia. Ĩyo nĩ condition arakũhe. Na wacoka na hĩndĩ agacenjia mũthenya ona ũmwe. Change yũkaga nĩ ũndũ waku, ti tondũ wa mũciĩ kana mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria nĩ kĩũria kĩrĩkũ waigua gĩa kũhutia ũngĩenda gũcokia harĩ ciũria icio ciothe. Tũcoke hau heani kwanza harĩ handũ auga atĩrĩrĩ, he handũ pastor amwĩrire atĩrĩrĩ, ndigũkwĩra wikare kana ũthiĩ. Nĩwe nĩkĩ gĩatũmire pastor one? Nĩkĩ pastor onete? Ũrimũ. Pastor nĩ onire ũrimũ. Akĩona ũyũ rĩ, ona twatinda tũkĩmwĩra rĩ, ndaraigua. Koguo nĩkĩo amwĩrire atĩrĩrĩ wa ngeci na ndarenda kũmwĩra atĩrĩrĩ aume akauma naguo. Koguo nĩ onire ũrimũ ũyũ, koguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu we kuma harĩa tukinyete rĩ, make your own decision. Wenda guthii, wenda guikara uragwo, ikara. He muiritu ukuritie, he mutumia ukuritie kiuria Naivasha uria uriirie murata na tuticoketie kiuria kiu. Uhoro wa muthuri uyu uroka anyuite na ndaramateithia naki. Ni akoretwo akiura agicokaga muthuri. No ni hari mundu handu arugamaga ta mutumia wa ngeci, angiko hari undu ureka ri. Mundu no igwa ni eguthia rathia kanyua geka atia. We ta mutumia ri atumia ni marugamagia mici. Tondu no gukorwo muci uyu ri riu ringi muthuri uyu ni kunyua naki. Koguo we ta we mutumia ucio we Naivasha thii wira murata waku angikorwo na income angikorwo ni arahota kwirutira wira rugamie mucii waku tondu ciana ici ni ciaku atumia andu ni makinyaga handu ringi ongo ni ciana ri ugakidepend muno na muthuri ta ciana ici ario ciake cie ciki onawe ciana ici ni ciaku koguo mutumia ucio hangiko hari undu areka ri ta ni ambeherie meciria make tu atiriri mucii ni wakwa ndi wiki riu reke ndirutire wira ndore ciana ciakwa na ndugamie mucii. Haya Grace tũrĩkĩrĩria. Hena kiugo hena mutumia woria atiriri haria message-inĩ ati nĩonire message ati murume mari ndugu na mundu na gutirĩ ũndũ amuonagia mũru onda muonagia matharau. Kindu kĩa mbere nĩgetha wone message urekaga atĩa thimũ-inĩ ya murume guo no kũria ndirĩ na ũru ũrathiĩte gwĩka atĩa nĩnjũĩ wĩna thimũ yaku na nĩkĩo watwandĩkĩra nayo message. One gũkũikĩithĩrwo ĩtagwo gwĩka atĩa stalking tiga gũtinda ũgĩikĩini ũru stalk thimũ cia athuri anyu tigana nayo tiga kwenjera maũndũ ona he mũndũ mwarĩ ndũgũ na nĩ mũcamanagia agakũgeithia angĩkũgeithia na mwarangie rĩ no wende kwĩrwo mwĩna ndũgũ nake angĩkorwo mũthuri gwenda wĩkĩte mathara wenda kũhĩtĩirie please ndeto ciana kuga arĩa mararia nao tigana nao gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo ex wake matikanageithanie. Ningĩ rauga mĩaka 12 andũ matigana thimũ cia andũ arĩa angĩ mũndũ atige kũhaki thimũ na thimũ ciene na angĩkorwo nĩ marĩ ũrata mĩaka 12 ya mĩthiru na ndamũhikirie na ndarĩ amũhikirie we no yahikirie wikia kura ũgĩkagĩria mũndũ ũngĩ rĩrĩa atumia atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe wathiĩ kuona ũcio araria nake no we angĩ nĩwe mwega araria nake tondũ nĩ mwega kũngĩra ũrathiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa gũikia kura andũ a kwĩikĩria kura ũgaikĩria mũtumia ũguo relax. Nyonekaga Tomboya Street audience ile mahe building ikoragwo na Cooperative Bank kou bengi-inĩ ĩyo igũrũ wayo rĩ ngoroba namba 4 nĩ kuo nyonekaga na no ũnyite na thimũ 0724 537 530 nĩguo 0724 537 530 nĩgetha twaranĩrie. Madam Charity mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe mũndũ akuonaga kũ? Wangeci ni ngoragwo gũkũ nĩguo gũkũ nĩ njaragia na andũ mũno ngoragwo kamera njĩtagwo Charity Triza mũndũ no anjethe no next time nĩ ndĩmahe namba ĩrĩa twaranagia nayo. Ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũgĩũka Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mũgĩe na mũthenya mwega na